God is now fighting my battles. Back to the center. Para here, back to the center. Atiriri atimunywa na kiengei. Pagwa leo. Wow. Ino nemiario iraturire ngoro nyingi na maithori maingi marauma ngoro ini ciando. Oho todo modo dakiagaga tho ne andu ingi marakinyireiro ni mugambo uyu wa miario iria yanikire gatagatini ka ndama na wairimo Kimani uria wi mwena wa US kwi ngoro cirakenire iria siri tho cia JCM ngoro ino nä ĩraturirwo mũno nĩ gũkorwo nderĩgagĩra atĩ mĩari ĩno nĩ kauma mũingĩ-inĩ kũu akoragwo e mũrebi ake mũtumia akoragwo anyuĩte bangi rĩu ũyũ njoĩ anyuaga rĩu bangi ile life ona gũtuĩka wairimũ wa Kimani nĩ ahoete ndama wa mobile spares mũhera nĩ andĩkĩte page-inĩ yake ndũmĩrĩri ya kũhoya ũrekeri kuma kwĩ Bishop Ben Joy kanitha wa JCM na mũndũ wothe ũrahutirio nĩ mĩari ĩyo kana audio ya mĩario yake na Damaris kũgerera page-inĩ yake wairimo wa Kimani nĩ augĩte tiwe wanĩkire Bishop Ben kana akĩenda kũmwagithĩria gĩtĩo no nĩ mũratawe ũmwe wake ũrĩa amuoeire watho kana ikinya rĩa watho mĩario-inĩ ya Damaris na gatagatĩ ka wairimo wa Kimani nĩ aragweta ũrĩa Joy kana mũtumia wa Bishop Ben Kiengei arĩ wahũra ũmwe naho akauga atĩ mũthenya wa kwamũrwo kwa Bishop Ben kũrĩa aumĩte ndaumĩte gwake na atĩ Bishop Ben aikaraga gwake mũthenya ũmwe mĩthenya ĩno ĩngĩ aikaraga gwake oho nĩ augĩte anoraga andũ erĩ na mĩario ĩno ĩgakinyĩrĩra andũ aingĩ na ĩkarehe hathara nyingĩ ngoro-inĩ cia andũ ona maithori na she's a lesbian life hata bwana yake anajua she's a lesbian kai so nina kukire ugirete hii ona dukae kukugeria wikisho igire girete re beni ikara kwa kwa tiku idagato ikara kwa joe tiku emwa akura ti stories na ongele wako za uongo kita kitu mkweli na nini sensile ni the truth kutiri hede mkururi ya gyari ya githe bake that's just impossible akura kitu kururi ya nadanganya wabi omenye kururi ya ni best friend yake so kutiri udua toi na wathi kumenya kururia Beni agekaria ruci uma ni ati kururia gakora Beni hari ari na murathe na murage and he'll be taken nowhere I know mari ni murera Beni akire ni muthamu taitha akire dakae kwaria ni dandika post damwira akireki asa kuma JCM ya higorire ri ni am the ni noni ijira Beni odwati aigwe na igwe akuna mtu mwingine everyone knows Unless ni the mwira stop this go through modoki age mwira and that's why ni do ma agoruke no no ya tari good wife Mwanayo shire ni to don gima do bayi to tiara gi nake Damu brokete kila mahali na ngirigo akureka oni support ya tia tondu kienge inda nyendete na niyoi uguo Takwira tiriri Mama ugo ta posire bichana karago Anyerekire de nyadaro nyadaro kona mushine ni dia kure gwake ndenyadaro ũrĩa ndanjũke na kĩ ngĩmwĩra gũtirĩ akĩnjũria kwĩna waru kwĩna minji kwĩna nyanya ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda akĩra basi kuna vitu naleta ndamwĩra we peleka nyumbani mimi siyuko akũigaga restaurant twathire safari park kũrĩa niĩ thainya ndahũragĩrwo nĩ mũirĩtu akanjĩra hĩ nĩ okire gũkũ ala agĩũka agĩthamba agĩthi bedroom ya ciana makĩanjia gũthakathaka kũu na ciana so mi ndĩrata tũkinyihigua safari park mi namuona kwa kamera acokio na watu iko bedroom mĩari ĩno ũngĩenda kũmĩigua clip ĩyo ĩyothe gatagatĩ-inĩ ka ndama na wairimo wa Kimani thiĩ haha STV 254 nĩ ũkũmĩigua ĩyothe ĩtarĩ interrupted
kugerera mutaboine wake wa Facebook wairimo kimani adekire marwa tamaya reke joye mweke uyu njunge muhera kuri murata wakwa Damaris wa Damaspeas ciugo cia kanwa gakwa itingihota gutaririria muigana wa uheri uria ndinaguo thutha wa kukugereria ruo runene nehoete ngai adekere ona gutuika ni ndakuhoire muhera keherini gukuria undekere muingini tondu no kuo ndiraguturirie ngoro atumia ni maranagiria na makehokanira maundu maria maramathinia ngoro ndehirie ni kwihoka murata wakwa muno uria hatari kihariro ararutire araturirie ngoro nyingi na atoi hathara iria iguturia muingi na andu aria mahutitio ni ndoto eno ndanaria na andu aingi keherini aria mananjihokera maundu mao maritu na ndiri ndamarehe muingi-ini ni tondu ucio tiguo mutugo wakwa undu uyu wothe ndurabatie kuhanika na ni herete muno andu aingi ni marauga ndiri ndirarekondire miario itu na ndama ndina wendi wa kumuthukiria ritwa na kumunyararithia ucio ti uhoro wa ma uria warekondire miario iyo ni aregete gwitikira niwe na uguo ndita mundu uria ukuruhanitio na ndeto ino na ngahana tari ni muthigani nigetha therie na nyonanie ndiri na ihitia undu uyu ndirageria kuhonia na ndeto ya njira ya kiwatho na murata uria unjikitie mwaki-ini uyu ndina mwihoka ikinya riri nirikurehe kihonia kuri Bishop Ben Kegei na mutumia wake na kanitha wothe wa JCM haria wothe wa Roma muoroto wakwa ndurari guthukia na kwagithia kiene mbica ya gitio kienyu ni nguranite ruo ruria ndumite bisofu agerere na arumiriria kia JCM ni njoete mehia macio mari makwa na ngoria ngai andekere na ngahoya urekeri kuma kwi ndama bishop na kanitha wa JCM mashabiki yakwa onao ni ndamuhoya urekeri Isaia 64 inyanya no riri we mwathani ni we ithe witu ithue turi o ta riumba nawe ugakihana o ta mumbi wa nyungu we niwe watumbire ithuothe mimi sasa wow. Mofa mofa ndamuteithagia mofa muni atuteithagia no ti muno tondu nake bishop ndamuthikagiriria nona tariu mofa mwahorire kururia ndina oya thimu no ni ndakuhorira kururia one call acachukua yeah. Jona. Kai thank you niko muhoreria. Aina na urumo ingi. No kai no riria agwetire nyina. Hau ne menyire bas. Ne hikire uru. Mm. Kati kuruma mutu na mamwanyo. It's very painful. It's very painful. Ati nyina he agwe irio ni iko mbere ya ria JCM. How is that even true? Eh? Ugo ni horo ama ni muheaga irio. Maani? Wow. Ne gukiandika ugo niki. Yeah, na mugoroki. Unajua jamaa yuko sawa size. The guy is ako depressed. Ni kama that is ako depressed. Guy. Alikuwa na kuandika andika. Wadumu mmoja kuruia andika ne mama. Guy.